haya nderwo ni andu angi maranjira atiriri nderwo ni andu angi ati gitara Python ni gitarara Ndwira ni Cobra ucio ni muciri wa Gregory mucirie ugianjira Python ni gitarara ugacoka njira kigoco imeria njira Ndwira ni serpent serpent okay Gregory muciri no anjira kama no arikana Gregory mucirie ucio no urikana muno muciri murata muno mundu mwega no wakuria kirigiti kiabu riu Njoroge ri Ndwira ri ona macianjira ngeithie muciri Gregory no ageithio ni muciri our producer mundu wa bata muno riu Ndwira ri tobe tuiguithanie ri ni kindu kiuru gukira nyoka kana nyoka ni nyoka ria muthemba uria muhiriga wa nyoka ria njuru riu Ndwira ri Ndwira ikaga oguo Ndwira Ndwira ri iraigata muraru no muraru muraru ndurumanagai na wihenya muno uthi uraga ni kuruga rugaga kamuraru kehoka ni ka green ta karamu kau gaku athia na kuruga no kuruga karugaga na ndukikanyita kamuraru agathia ihenya muno riu Ndwira ri haha nona haha niho Ndwira ri na guo muraru wi ha riu Ndwira ri irenda kuingata muraru okay nona hena ni iratindikana muno Ndwira na muraru okay nona Ndwira ndeka hau Ndwira ndeka haha muraru Ndwira na muraru haya tugithie ngatheti-ini tuthie ngatheti-ini Ndwira na muraru coka andika kindu kingi hau nigetha wicirio ni kunjira hwaini tondu ona muthenya ukungurira kanyamai andika riri king'ang'i andika king'ang'i king'ang'i na ndi fundi wetagwo king'ang'i tagwo mbugua wa Kenya king'ang'i na wandike nugu king'ang'i na nugu tisia nyina omwe icio ni nyamu igire tofauti king'ang'i gaikaraga ko mai-ini nugu ikara miti-ini tuthie ngatheti-ini haya riu ri tuthie ngatheti-ini tugo ndakwira wa mbere ira kuratuika ni Black Wednesday ni undu wake ngatheti ya Daily Nation ni undu wake kurena maundu mana mandikitwo ni ngatheti marahanikire nigeretie kuhuthahuthia nigetha mundu anyite uria ngatheti irau andu kenda na tukiripoti mohoro tuona ni 10 ni marahoragirwo muthenya wa ira ange 400 maragurara na ange 60 kana mikiri ya 60 methero tha ici turaria nawe kuothe bururi-ini wa Kenya kuria kurari na muthi wa ngui borithi maabitha borithi makeng'ethanira na arurungani makiri ma arurungani kuratuika atiriri kuratuika nayo thirikari ni ronanirie hinya ungi wayo uronekete ta wathirite wa kwira Communication Authority kana CA ehinge station ithatu cia TV ni ndu wa kuria kuigua ihoya riao kana watho wao uria regete matie kuonania na njira ya imwe kwa imwe mirurungano ino rirathia na mbere jaji ni aracokire arateaniria watho ucio wa Communications Authority na nguciria session icio ni iragicokiria umemerekia-ini haya biacara nyingi Njoroge ni cirahingirwo muthenya wa ira ni kurairwo ndatumirwo mbica nyingi muno ni andu haha makinyonia duka ciao uri iratigirwo cia iferi duka Njoroge irari na stock ya mbeca nyingi muno he mutimio rakoretwo yarunirwa milioni 2 aga stock duka yake iratigirwo ihana ikombere tari kindu duka nyingi muno ciraiywo maofici ma thirikari maratonywo marathukangio na kumwe kuracinwo haya kaunti 27 ni ironanirie bururi mugima kwina maandamano akonania ati Gen Z marari hamwe na ndi uria marijire maranagiria nayo hari kaunti 47 ni 27 ni ironanirie reke tugwete kaunti icio irari na maandamano na iriko tugithie page 4 already President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga marera ateti na rurungani atiriri ni mwina kanya 2027 gagwaikia kura cianyu uria mukwenda korono mwitikire kuhorera nginya mwaka wa 2027 to niguo mwaka wa githurano counties iria cirari na maandamano muthenya wa ira tuthome ni Nairobi guku Nairobi Mombasa Nakuru Kisumu Uasin Gishu Kajiado na Uasin Gishu kadeka tukagwetaga Eldoret nigetha andu makanyita ndiko turari horo waku haya Kajiado Makueni Machakos Nyeri Embu Nyandarua Murang'a Laikipia Meru Tharaka Nithi Kiambu Kirinyaga Taita Taveta Kilifi Lamu Busia Naroko
Busia nĩtũkugĩte Lamu, Narok na Busia, Kisii, Homa Bay, Kakamega, Bungoma na Kericho. Kou nĩ kũronekanire maandamano. Na wathiĩ kũrĩa weta Eldoret rĩ, anake kou maranyitanĩire na borithi kũgitĩra biacara ciao. Ti kĩrĩa ti gũtigothe kũrarĩ na haro cia gũthũkangia indo. Tigothe kũrathũkangirio. Kũrĩa kũroneka kũrarĩ na ũthũkangia mũno rĩ nĩ Nairobi. No wauma maandamano marĩa mararĩ nja rĩ wa Nairobi rĩ mau matirarĩ na ngahĩha. Ta kũrĩa Eldoret wa Gĩthĩnji rĩ anake na borithi rĩ nĩ maronekanire marĩ hamwe. Tareke tuone mbica cia page 2 au ndũmwe na page 3 na harĩa ngoda mũno page 3 mbica ya mũborithi. Mbica haha ya mũborithi ũratihirio atihio rĩ arateithio nĩ raia. Protesters help an injured police officer in Nairobi na ndona tarĩ mũthigari mũtumia. Page 3. Page 3 harĩa magũrũ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũratu direct page 3 nĩgũtuonia mbica ĩyo ya abitha wa borithi akiura thakame na nĩ madam. Nĩ madam agĩteithĩrĩrio na nona he mũrũrũngani ũmwe ũmũtwarĩire ihũa. He mũrũrũngani ũmwe ũramũna ihũa. Aratihirio hĩndĩ ya maandamano nĩ raia aramũteithĩrĩria. Hau mwena-inĩ hena mbica ya Senator Okia Okoiti Omtata. Kimathi Street. No cio nĩ Justice former Chief Justice Maraga akigirĩrĩrio nĩ andũ ndakahũrwo nĩ tear gas harĩa Kimathi Street. No aririkana haha naho hena mwanake ũkuĩte kĩbaũ kĩa Lagos Road. Na nĩkĩo gĩkĩathinĩkĩrĩte haha. Anga nĩ kĩbindo. Haha kĩrĩa-inĩ rĩ. Mwĩrori tondũ no wone wega gũtũkĩra rĩ mwanake ũyũ wĩna biringi na unyitite kinyamo kia Lagos Road ri niki gĩkĩathinĩkĩrĩte haha kĩrĩa-inĩ njohero-inĩ. Hau ti njohero-inĩ. Hau kĩrĩa hau. Nĩkĩtũtheke tondũ gũtirita gĩthekagwo. Nĩkĩ gĩkĩathinĩkĩra hau. No nĩkĩroneka gĩkĩ nĩroneka nĩ itharaita. Nĩ itharaita. Ndarigwo kana nĩ pistol kana nĩkĩ gĩkĩkĩrĩte haha we. Itha nĩ kĩbũi. Ti kĩbũi. No kahiũ agĩkĩra kahiũ hau. Kahiũ agĩkĩra nĩ ũgwati nginya kũrĩ we mwenyewe. Ona nĩkĩ gĩkĩ mwanake ũyũ athinĩkĩra hau. Anyway tume hau. Haya hena rĩrĩ hena anake maikarĩte thĩ harĩa Moi Avenue makĩrĩa story barabara gatagatĩ. Aya matimakaga. Tareke tuone mbica ya anake maikarĩte barabara gatagatĩ makĩrĩa story. Ũgucia marera natia tareke tuone mbica ĩyo. Tuone mbica ĩyo ĩika. Na thutha wao hena mwaki mũnene mũno. Anga nĩ mataĩri marahĩa. Anake maikarĩte barabara gatagatĩ Moi Avenue Nairobi. Ũgucia marera na sasa. Simeona vile tumedu yetu hii yetu na no nginya bũrũri ũyũ ũthiĩ ũrĩa turenda so tuokĩra rĩ mararia rũthiomi rũrĩkũ utaruo wĩna redia hana kũria atĩrĩrĩ ũraria wĩna tũmĩwani tũtũ twĩkĩragwo nĩ rĩrĩ nĩ karanja wa mekire kama kanja mekine kĩramani ta maya nĩ mwekĩraga agĩthiĩ Naivasha ona mkarabati haya aramũria una diglo Diglo nĩ kuga atĩa una diglo nĩ kũrĩ diglo kambuni nĩ kũrĩ kambuni ya Samuel Njago wa Nyambura no ũkũria mũndũ una diglo nĩ kũrĩa nĩ ũranyita nĩguo maragia hena mũthuri hena tũcoke page 2 tuonie mbica ya mũthuri wĩ haha wĩ maandamano-inĩ gatagatĩ na mũthuri ũyũ ndĩreciria agodire ahĩtia ngwĩciria nĩ ũrĩa tũĩ maandamano-inĩ ehumbĩte mũthuri ũyũ nĩ ũrĩa tũĩ na mwĩrori nĩ ngwenda ũtwĩre kana nĩwe tareke nyone kana nĩ nguona mbica yake njegega na rogama page 2 turareka tukona no ndĩrona ta tũngĩona mbica ĩngĩ yake nĩ tũkũgũcia ĩrĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ turore ngathĩti ya The Standard rĩ abetige kegwĩre tũkwĩra mwĩrore itwa turore tondũ nĩ mũndũ turona ta hitũĩ ona ni ndarora rĩ eterero hanini ona page 6 thathie page 6 ya ngathĩti ya The Standard please nigetha ya The Standard nigetha tuone mbica ĩyo wega ya mũndũ ũcio ũnjĩre kana mũndũ ũcio nĩ ũkũmũmenya ngathĩti ya The Standard page 6 tũkũnjania mbica ciothe tondũ ciothe nĩ mbica turarora andũ arĩa maraimĩrĩte maandamano nekĩro page 6 uyu niwe tiwei tiwera tũgwĩciragia ona ndĩrona ti ũrĩa tũgwĩciragia nĩ kabugu nĩ yaneneha no kũratĩ andũ akũrũ na andũ ethĩ nĩ mararĩ kuo hihi mwĩroreri no ũmenye ũyũ nũ na aratwĩra nandĩkĩte nyamũ yake atĩrĩrĩ Bless Africa na ikonia rĩrĩ ekĩrĩte rĩ rĩarĩkĩtwo Algeria hau thĩinĩ atĩrĩkĩtwo bũrũri wa Algeria handĩkĩtwo Algeria kaĩ gũthiaga atĩa Bless Africa ndiramenya mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ ti ũrĩa tũgwĩciragia nĩ wega tũcoke ngathĩti-inĩ ya Nation ngathĩti ya Nation njoroge tũthi page 4 page 4 page 5 sorry page 5 hathara ĩrĩa andũ marathire mũthenya wa ira hena mũtumia wĩtagwo Yvonne Otieno arikarĩte nduka-inĩ yake toyũ ũgũcakaya tondũ nduka yake njoroge ĩraingĩrirwo ararĩ na nduka ya nguo cia kĩrĩa gũkũ taũni nduka ĩraingĩrirwo ĩraiywo kila kitu
aratigirwo atari onake na arakoretwo ya roni akagura indo aratigirwo 7 months ago she lost her husband. Oi. Ona ndani na muthuru wake ni akuire mieri 7 mithiru ndukera ingirirwo irakuo no menye ndarahingurite wira araigire reke ngaikare mucie ngarore ciana tondu ni undu wa gwitigira aikaraga Rongai riu araiga she had chosen to stay at home in Ongata Rongai with her children fearing tension due to the protests. Arahurirwo thimo mathaini ma miaraho arerwo atiriri ni neighbor duka yaku ri ni kuiyura iyo mucie arerwo duka ni guforwo iraforwo town gatagati riu arokire ciritie no ko ni maheni oi gukinya ri ona ngacibo ona kirato matina tiga kimwe arauga hatherere rathiria ni ake 2 milioni 2 yaranjira riu muiritu wake itagwo Bridget maraikaria hau na nyina marigitwo ni ura mekuga. I don't even know where to begin. This business was all I had. It was how I fed my children. How do I start again? Ha kule junction ni ya Moi Avenue na Koja duka ciothe iria ciendagia TV ciendagia indo cia electronics na boutique ne guo cirarutirwo cirairwo ciothe kuiywo yona gwikio mwaki ndurona haha mwaki urahoririo duka-ini Moi Avenue ni borithi ni thikari cia kanjo nicio irahoririe mwaki icinetwo kuria Nyeri kurathire atia kuria Nyeri ri Looters maraingirie Naivas supermarket ya Nyeri maremwo ni kuingira ya Cieni marenda kuingira gwa Cieni supermarket no borithi aria marari na nguo cia raia ri marathukire rithathi kuria Naikuru na kuo ri meici ni raire Total Petrol Station Kenyatta Avenue kaira borithi mamakorete barabara ndirathie kagaya kuma Eldoret guthie kana kuma Naikuru guthie Eldoret ira ni supermarket ira rogo tondu nona Meru gwe supermarket go Bei Sawa supermarket hari hari to makutano ri irairwo na office cia Kenya Revenue Authority kuria Embu ri cia KRA ciraiwo nao aici agere the thieves also looted a Safaricom shop in the town goko ni Embu na kuo githiri supermarket iretwo Shivling nayo ni ratonyirwo nginya hinda thigari rokire koguo ni ta kurari na wici mwingi muno wa supermarket muthenya wa ira rugama page 6 thigari ni cierirwo atiriri ni igoti mutigekirage nguo cia raia na balaclava na mamaski mugithie maandamano-ini no ira kuratuika matina igua marokete amwe na nguo cia raia na amwe magekira maski na nyamu icio eta balaclava ona balaclava na kira gituma mundu akorwo hana ninja gikorwo gitigitio o munithi tu haha nona haha kanua na maitho na iniuru tu riu ngimenya mundu one riu hendo muthigarie humba oguo ri muito nake agicoke humbe oguo ri nekire ringi nguo cia borithi tukumenya atia mukumenya atia ni muthigari uyu ni muito ara kindu kingi nona na ngofia no mekiraga ni koragwo na kanyamu ga kuhitha haha oguo ndio amenya ndamenya by the way Njoroge ri hindi ya kwina maandamano tondu gukoragwo ta kwina confusion nitiguo kia muthemba ri mwega kimenyeka atia maandamano-ini tondu gukoragwo andu aingi tagira tiri kwendu matikaga advantage kama unona ndio wajira kwenda kefeye kiu kana ke confusion kiu magatika advantage ungimenya ati uyu nia yake ni njega uyu ni yake tije uyu ni mweki maandamano no uyu okire tagacoke hau tondu kumiraga andu a mithemba yo tagacoke hare hena story no uritu wayo niki nikuga atiriri Judge Mwamuye Justice nierega gwathana akiuga atiriri hindi ria kwina maandamano mwabitha wa borithi ungicamania nake ri no atike identifiable ndio ungimu identify na njira hana atia muborithi ungimu identify na uniform ici mekiraga na ritwa haha aho mabati gukona ritwa muthigari ndabatie gwikira maski maandamano-ini kana mabalaclava maura metogu makofia mau ma bucuri tondu muito nake angihumba oguo ri mukamenya atia tofauti ya muthigari na mutunyani tondu maandamano mokaga andu a mithemba yothe itiguo he mundu wena nia njega we okire tu maandamano mateta make maiguo no ni tuona he ungi okire kuhia tau ni wona duka ya mutumia ucio urairwo aratigirwo atari onake no igwa supermarket icirairwo no igwa angiguthukangia indo niyo kira ndura ni mioyo eno erora nie mioyo ne eramakia muno tondu mundu indo no agithukume ingi he eventually no athukume ingi no muoyo wora nducokaga tuthie karatathi namba 12 very very sad that mundu andu ni megukua page 12 bunge ira yarikire ihenya ira
ihenya muno mituki matire mainuka tene oguo tondu ngwiciria ni maretigirire matigakorwo ringi kuu ona gutiae na andu aingi yani aingi matigirakinyire tondu Nairobi ukugera ku thaa thita etigetie ndagika 15 ri speaker wa ihinda David Ochieng arameria ni tumei ni tuthie ira gutirari kwega Nairobi kurandungaga ndogo kurari maithori kurari kiriro kingi kurari mbugiririo ya andu ethi na maraiga ati maratungirio hinya mukiruku ni thirikari kwe muthenya wa Wednesday bunge ikoragwo kwa muthenya wothe makona cikaro gikaro kia rucini na gikaro gia thaa 8 ndika ni maracokire gia thaa 8 haya tuthikaratathi namba 16 kama ni bururi wa ndiramaka muno ni bururi wanyu ndona muhutatanire ngomaka muno it is our country. Page 16 president ni araririe muthenya wa ira mena mutongoria wa ODM Raila Odinga marari mathiko kuria Kilifi maithe wa governor Mung'aro na ni maroririe atiriri page 16 no mukiriririe mwetere hindi ya githurano kitingitura twikaga campaign every day forever ithurano ciathira twagire gweterera nginya hindi ya kahinda ga campaign gagakinya ni meri ya Raila Odinga ti yakwa githurano gioka Njoroge ri niwe ugaikia kura kuria kwenda wenda guthura agikone garugama waigwa ndugathura kone garu yani we waikia kura yaku kuria ukenda no mukiriririe tumia kena iri ithire nigetha mugathura na uria mukwenda niguo murerwo president Ruto araugire we guthi na mbere na kuruta wira wake na arakira atongoria aria marendete 2027 ire mareke arute wira uria athureirwo tondu na project cia go transform lives ni gweka atia ni gucenjia miturire ya Kenya kana kumiagirithia no ru araiga atiriri acio mataramwenda ri na kethome na githungu nigetha unyite ora ndigagiro ndataura ciugo ciakwa. I ask those who have different opinions ni nguria aria mena woni ngurani to ensure their demonstrations are not chaotic and destructive. Matigirire ati maandamano mao ti magahe hana uthukangia. There is no other place to go if we destroy our country. Tamenya itotire na kunge tungithie tunge ananga bururi witu. It is our obligation to maintain peace. Ni wira witu turita a Kenya gutigira ati Kenya ina thayo tutire na kunge tungiurira andu aitu. Na araiga atiriri andu ngera marenda gukoya gitigike gia president ri nio maracogera ngui kuringana nake tondu ni marebanga nigetha makoya githurano kana magacinda githurano gia 2027. Akoiga atiriri we ebice muno agika maundu mago transform maisha ma andu ni ara muhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa farafara uhoro wa githomo agriculture no uhoro wa nyumba we ebice akiruta wira inywe murenda gitigiki aikarire ri na iteire inge murenda ni undu wa 2027 ri wagithinjire no muhorere mweterere hindi ya githurano mugagika campaign ihinda riu nigetha mundu agitie giti na iti cia muingi ni cia muingi ndona Olin Sako haha no ni gitangatho mena kio kini gitangatho ndungithoma gitangatho akegeithia andu Olin Sako tondaki ona mena gitangatho kia riri kia sales executives haya tuthie page 24 ni ho nguthie tondu ndaugire ndigagukararia ngarari no citaga kurehera guko studio ni murimu anthrax murimu uri kuna gikuyu muriru na muriru ni uragaga nginya uri ungiria nyama ina muriru nginya no kue muranga nyama ndeteyagwo Millicent Mugure ni soso wa miaka 78 aikaraga Daga village ng'ombe yake igikua ni kurwara akiuge thikwo na ng'ombe utamenya no yamuheaga iria lita 32 o muthenya ng'ombe yaheaga soso ucio 2,200 maite o muthenya yarwara ri akiuga ng'ombe iki atia ithikwo na akimicakaira muno kumbe riri aracakaya ri young men who had helped bury the cow were mourning for another reason. Toria kama wala net to nefeti na riu igwe muriru ni kuga atia moigaga atiriri anake ku Muranga so we urarira ni ng'ombe gukua ithuĩ turarira ni nyama guthikwo nona o monaga nyama na tamenya mathikari rucini yari thikoria nyama ĩyo ng'ombe ĩyo yari thikoria na kirio soso ararira ni tondu soso miaka 78 ni soso ararira ng'ombe yake ramuhe lita 33 na iria rira ndia ciringi 50 koguo ni atengire mo na 500 muthenya na ng'ombe ni yakua no anake mathi kumithikari mamithikiri undu maramenya utuko ni meguka thutha ucio ri andu 50 makirwara ni undu wa kuria yake kuria nyama ina muriro kuringana na andu megwitwo Kenya Market Trust Data o mwaka Njoroge wa githinjia ndikari mu Kenya ariaga nyama kilo 15
Mundu umwe. Koguo o mwaka mundu mwari ya mburi. Mburi ngima. Mburi kilo 50. Utari nyama ĩrĩa arĩaga. Mwaka mugima. Nyama tinyoneki uguo mureciria. Ti andũ othe mahotaga ku afford nyama. Nyama ĩna goro by the way. Riu kuria Murang'a ng'ombe ĩngĩkua ti guthi kwethikagwo. Iyo ni nyama. Ndina mundu uretwo Peter Njogu aranjira erega kuria nyama 2018. The last time I had enough money to treat my family was in 2018 when I worked as a watchman for 3,000 a month. Njogu akoiga ndangĩtĩkĩra nyama ethikwo. Erega kuria nyama 7 years ago kugurira family yake. Riu mekaga atiriri na he mundu wanjirĩtwo guo hĩndĩ ĩmwe. Ng'ombe ciakua ri we utigagira ati ni wathika. Yukaga igathikũrio, igathi irutanio nyama wega, igateo indo cia nda, igathambio ona nĩ irehagwo gũkũ taũni. Na mũkarĩa. Riu andu ni marwarite muno kuria Murang'a murimu wa Mũrirũ. Na kũratuĩka Mũrirũ ni wonekaga Murang'a tondũ kahinda ka mĩaka 10 ni kuonekete cases makĩria ya 70 cia murimu wa Mũrirũ. Christopher Njata ni wa Kahumbu, ndika niguo rĩtamũkagwo. Kahumbu. Kahumbu ni gwa Charles wa Sabasaba. Erega gũkuithia ng'ombe igĩrĩ. Ni anthrax. Na ng'ombe kaciagiria goro atia? Ng'ombe igĩrĩ ni 300. Ne umenye ũngĩkũrĩa Gĩthũngũ ni ũkũigua ng'ombe rakinya 300 me kĩndũ. Ng'ombe ĩmwe. Ni irakamwo kana ĩnjiaire. Ng'ombe yagi igoro atia? Ng'ombe ni kĩndũ kĩgoro kũrĩa gwitũ Gĩthũngũ ng'ombe ndĩrĩ itherũ. Haya. Nona kĩhaiba kĩna ihu. Kĩhaiba kĩna gĩcave. Kĩrorete gũciara. Kĩu ni ũkũigua matatũ. Haya. Riu ri Njata ri ng'ombe ciake igĩrĩ ikĩrwa. Ikĩrwa harĩa Kahumbu. Ciarwara ri. Neighbor makĩmũra ndũngĩthika nyama. Twenderie no twenderie raithi. Ai akĩmera aca. Aca tigai ri. Ona kabocio. Njoroge waku makũrĩtwo gĩkĩngĩ kũrĩa Gatanga ri. We yake yarwara na yakua ri. Na afitha augima mwĩrĩ moka mamwĩra amĩthike ri. Local youths. Anake kũitora. Threatened violence against him. Makĩmũra we nĩ tũgũkũhũra. And anyone who attempted kũmagiria mamĩthĩnje. Na mũndũ wothe wagiririe ng'ombe thĩnjo mendaga kũhũra mũndũ ũcio nĩgetha marĩe kĩ thutha ũcio more than 600 locals ate meat from a cow that died of illness. Na bekaga atirĩrĩ andũ a Murang'a na mũthikĩrĩria haha na andũ a Murang'a geithĩka itoni nyendete Murang'a mũno mamba kũhe nyama ĩyo kanyau. Nyau yakua rĩ. Taigua tareke ngũthomere. There is this old trick. You first give the meat to your cat. If it eats and then the meat is safe. My cat ate it, so I figured out that the vet just wanted to deny us good meat. No, ni macoka kurwara Njoroge. Ndaigua araiga atiriri, ambira kihe kanyau. Kanyau kari ari akimenya veterinary o witu ri, ekwenda gutugiria kanya ga githari. Koguo matuite nyau nicio veterinary wao kuria Murang'a. Ng'ombe yaku irathĩnjwo kamba ikaheo nyau yaria makaria. Riu ni waigua wira uria mararutithia county government. Wa guthie magetheca gucindano cia. Riu Mr. Njogu uyo gukenaga uguo akiuga ati ni agurire nyama iyo ri. Kanyau nigacokire gagikua. He and his family are among those under mandatory anthrax treatment. Yes. Mararigitwa anthrax ni thirikari ya Murang'a. Andu kuria Murang'a mararia kiria na ni migukwira ng'ombe irakua ni Mũrirũ ukaria. Mundu arauga ni ndirega nyama ino ndiguthikwo na yathikwo makathikuria. Chief county health or chief officer etagwo Eliud Maina na nĩ ndĩragĩrwo ndĩmũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Na niwe ongerea Mũrirũ tarĩkia ũguo. Arauga atirĩrĩ, residents openly admit they know the dangers of eating uninspected meat, but they still find it hard to bury the carcass. Nĩ moĩ atĩ nĩ ũgwati no nĩ matirenda gũthika. Njoroge nĩ wamenya ũngĩrĩa ng'ombe ndwaru Mũrirũ to nginya ũrware hau. It takes up to 60 days. Haya. Mũrimũ kanjia gwĩthegea kuma na thĩinĩ. No ikare nginya mĩeri 2. Rĩrĩa mũrimũ ũgatuthũka no gũkua. Ngai matũteithie tondũ niĩ ndigakorwo ndana to nĩguo ndĩmũrĩ nyama taũni ĩno rĩ. Ndiakorwo kana rĩ kai. Nĩ waigua nyama iria mũrarĩa nginya Nairobi nĩ ng'ombe nguũ. Ng'ombe igakua no kwĩcagi-inĩ. Anake makauga ndĩgũthikwo. Ndĩngĩthikwo. Na ndĩthikagwo na mũguo. Mateaga yo cianda. Nona makĩrĩa. Ndauga mamba kũhe Kanyau. Rĩu ũyũ Njogu aheire marĩire nyama ya Mũrirũ. Kanyau karĩa maheire gakĩaga gũkua mũthenya ũcio makĩmĩrĩa. Rĩu Kanyau nĩ gakuire. Rĩu nĩ amwe arĩa marathondekwo nĩ ndagĩtarĩ a Murang'a county kĩa hinya. Nĩ nyama ciagĩire goro. Nyama yendagio atĩa by the way? Nyama ina goro.
nyama nä rä goro tondå rä rä tarä u ngä thiä å gå re gä thä njä ro ngä thiä kå gå ra gä thä njä ro nyama ya mbå ndagå ra harä a rä rä Bahati Slaughter House rä muru ya mbå ri å kä gå ra gä thä njä ro rä nä 690 nginya 700 mabite kå ringana wagå ra gä thä njä ro kä rä kå ya ng'ombe nä kä ndå 490 nginya 550 nginya 600 kå ringana nä kå ya ng'ombe nä 500 nä 490 nginya 550 kå ringana wagå ra kå no rä u gä thiä kå gå ra mbucä rä rä gä thä njä ro mbucä nä å kwenderio 600 ya ng'ombe na ya mbå ri 8 kilo ngũrwe naguo ĩrarĩo ngũrwe menye nĩciokire gũteithia rĩrĩ kweheria pressure harĩ ng'ombe na mbũri ngũrwe haiya gakũrwe gokaga mũno nitane ndiarĩa ngũrwe ndĩa biũ niĩ nĩ ndĩaga ingĩthiĩ Thĩka rĩ he andũ hetagwo Park City Thĩka marugaga ngũrwe nĩ ona andũ arĩa maraithia ngũrwe no mathiĩ na mbere na kũrĩithia ngũrwe niĩ nĩ ndĩaga ngũrwe biũ yes rĩu nĩ ndĩmĩrĩa biũ kwanja ka dry fry ngũrwe kĩreka ndĩtherũkagio yendaga atia kuhihio gachomo ngere haria haci Serengeti bypass ri goka wega muno no ngiguaga kwenda mametherukagia magacoka makahana tari kumihihia acha ndũgetherukia maguta mau ngũrwe therukia ai eno ndiyo haya hau rugongo ni family ya Meshak Ojwang andũ ngĩrĩu nĩmamenyete Meshak Ojwang no aroiga atia family ya Ojwang ũrĩa Meshak Ojwang ni baba mũndũ ũrĩa ũragirwo nĩ moko-inĩ ma borithi gũkũ Central etagwo Albert Ojwang baba etagwo Meshak Ojwang Meshak Ojwang ni atwarirwo ciringi milioni 3 milioni 2 kuma gwĩ President William Ruto na milioni 1 kuma kwĩ Raila Odinga na ciatwarirwo nĩ governor wa Homa Bay wetagwo Gladys Wanga na mũmbunge wa Kasipul na mbeca icio ri no umenya nĩ kũrĩ Kasipul na nĩ kũrĩ Kabondo Kasipul wa Kasipul nĩ akuire no nĩ kũrĩ mũmbunge wa Kabondo Kasipul etagwo MP Eve Obara na mbeca icio ciatwarwo ri mũthuri ũyũ nĩ acokire akĩhũrwo mũno mitandaoni akĩrwo wamũkĩra mbia cina thakame we ati mbeca icio wareherwo ri nĩ ciarĩa me responsible na gĩkuũ kĩa Mũrũguo rĩu arauga atĩa baba ũyũ arauga atĩrĩrĩ your attacks nĩ nyuarera rĩu nyu mũramwĩra nĩ ehirie the attacks are unfair and uncalled for uguo mũranjĩra niĩ ndiraigua ona mũtirĩ na kĩhoto gĩa gũka kũnjĩra ndirehirie tondũ many Kenyans have supported us during this difficult time and this contribution was no different. Akenya ngine maramahe mbeca ni mamanyitĩrĩire hindĩ nĩ maracakaya na ici atwarĩirwo kuma gwĩ president na kuma kwĩ Raila arĩ titire na ngũrani na 100 500 ngiri 1 ĩrĩa araheo nĩ andũ aya angĩ na gacokagia nĩ ũndũire witũ wa Kĩafrika gũteithagia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna mũndũ agĩcakaya rĩ nĩ tũteithagia wĩtagwo mũcumarĩ baba wa Meshak Ojwang aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ gĩko gĩa president na Raila Odinga kũmũtũmĩra mbeca rĩ na kũmũhe ũteithio rĩ gĩtiarĩ gĩa gĩsiasa kĩarĩ kĩa ũrĩa ũngĩiguĩra mũndũ tha atigĩtwo nĩ mũriũ kai tamenya he kaũndũ kamakie haha tathikĩrĩria as the family struggles to cope with the loss it has also fallen prey to criminals who exploited its vulnerability. Hĩndĩ ĩno family ĩno ĩracakaya gũkuĩrwo nĩ mũriũ wao wa pekee to matirĩ mũndũ ũngĩ matirĩ mwana ũngĩ mĩkora yoete kanya kau gũthiĩ kũhũthĩra ũgĩ wa gĩteknolojia kumaiya mbia iria ciarĩkĩrĩa money in the senior Ojwang's mobile phone wallet was withdrawn by unknown individuals. Mĩkora no menya nĩkĩ mbeca nĩ irutwo thimũ-inĩ ya mũndũ atĩa andũ mamenya namba yaku ya thimũ rĩ makũhũrĩra makwĩraga ũhũragĩrwo nĩ mũndũ nĩoĩ nĩwe na nikio ndĩtigagĩra ũrĩa tũcokete kũneana namba cia andũ mitandao-inĩ mũndũ agenda kũhũthĩra namba ĩyo na njĩra njũru mũkora tondũ nĩamenya namba nĩ ya Kamau rĩ wahũrĩrwo nĩ andũ aya kũrũ rĩngĩ they trust very easily turakũhũrĩra kuma gwaku naĩ na nĩ tũrenda gũgũteithia tũrĩ andũ a thirikari tarũe na msiba andũ makoma marĩa tukanĩre agakĩrwo ta tũhe namba yaku ya kĩbandĩ nĩgetha tũwĩkĩrie kĩ mbia rĩu kathĩna kanjĩrĩria hau andũ menya ikĩrutwo ũkora nginya nĩ makombire magathiĩ Mshwari magakomba magathiĩ Fuliza magafuliza macoka magathiĩ Ngoni ũkoragwo na nginya bengi makaiya andũ mahatĩtwo kwenda hĩndĩ ĩno ya macakaya nĩ njũru mũno tondũ mũndũ nĩ aheanaga namba ũgĩciria atĩ ũraheana kũrĩ andũ ega ũngĩenda gũteithio hũthĩra paybill kana till no namba yaku ya thimũ tigana nayo haya tukinyia na rĩngĩ nĩ andũ menjera na andũ angĩ nĩ mĩkora tukinyia ngathĩti ya Nation hau nĩgetha tũgehinda na ngathĩti ya The Standard rauga abethi page ya mwisho hena ũndũ mwega wa Kenya ona tukĩrũaga bũrũri wa Kenya ona twĩna haro ĩyo ĩkuo rĩ kwĩna ũhoro mwega ũmũthĩ ũtukũ ti haro kũrĩ Njoroge nĩ maandamano haya ndũĩ ira kũragĩtindire ngũĩ spotlight ya Kenya ira rari ya ngũĩ ũmũthĩ ũtukũ rĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja rĩ thaa 3 cia ũtukũ rĩ mũirĩtu witĩtagwo Faith Kipyegon nĩ gũkorwo akĩgeria gũbunja rekondi ya thĩ yĩgiĩ ihenya rĩa mita eretwo breaking 4
arenda riri arenda aritengere no rikana uria Kipchoge atengerire marathon na dakika ithari mona dakika 59 na second 59 we arenda atengere ihenya riri ria tumitaga 1 mile 1 mile ni kugatire ni tumitaga atia magothiruka kiharo maita 3 na nuthu 1.5 km nio 1 mile enda amitengere na less than 4 minutes ko enda ku break the 4 na amitigetie second mugwanja no nyitirie record ya thi ru muthi ni ekugeria kufunja record iyo ya thi na tuko tugusupport muno kairitu akagaitu ga bururi kareheire Kenya ngumu eno yothe yetagwo Faith Chemgetich Kipyegon guthie kilomita 1 na nuthu kwenyera kilomita 1 na nuthu na dakika 4 yes Tikaundu kahuthu. She need to shave 7.65 seconds of the women's world record that she set 2 years ago o ku fururi-ini wa Ruri Faraja ni kukiri Monaco ni enda gwitanio na Faraja no iriga ni gatao ni gaitonga ni uko ni gwa Monaco Monte Carlo na kugugwe ko ni ko ndothiaga holiday na kambuni cia ngumo cia thi yothe ri ta kambuni ya Nike nio marenda gutigirira ati ni afunja record iyo. Good, reke tukinyie hau no ndo ihinda rieno enge iria rauga twina rogue regime. The Standard rauga rogue regime. Niguo turacoka niguo he ne atia he mundu witagwo Led Calcic ne ndiramenya runo meta marito maria mekwenda tondu ni goku ni social media aranjira nyama ya ng'ombe ri ni 650 ni ndaiga atiriri nyama ungithi ugure githĩnjĩro ri wendagirio gatate ga ciringi 499 nginya 550 ungithi kugura bushiri ri gukuringana na bushiri yanyu uria yendagio na iko na faida ya ndo nginya nyama yuma ngiri ya ng'ombe na ya mburi kaima 1500 kilo yarugwo kagia goro to ne ongererwo riri value ya kuruguo riu Njoroge ri no ndamakati kwi mundu kuma 2018 ndari utakugurira family yake nyama koguo muriana giciko ndamenyaga muriana moko ni aheaga koguo ukamenyaga bururi ukigo ndu bururi kwi mundu ungi wina thina gugukira ucoke mundu ucio one ng'ombe githikwo akamira ari ati ni kurwara ndangetekera nyama ethikwo afu he mundu ngwajira kaundu haha na ndikuga no ajira kuria Murang'a ng'ombe ngikua na tutio yakua niki yendagio ciringi 3,000 ng'ombe ngima igekirwo pro box kuria gutwaro ni pro box ti mundu uwi ng'ombe ngikua Murang'a ni mundu watuma message haha ng'ombe yendagio ciringi 3,000 na kwina muriru muno tondu ng'ombe nguo igatwarwo kuria tutoi niku kugo na twana miria kana kio njokete kuigua kaundu haha nona mwalimu Njaro ni amakitei iyo Andrax story has shocked me na ni ng'ombe ciari ithe cikwata ni guthecwo njanjo hedi gwatukire ng'ombe ithecwo njanjo gukire hoteti gukirwo ati ciathecwo njanjo iguthuria ni waigua ng'ombe Njoroge ni wacoka waigure ng'ombe igoro tuona ng'ombe imwe renda 150 kana 200 gure kana 3 githunguri ng'ombe imwe ni nduthi ng'ombe imwe na broti ko na ukugethio kona kinake riu no ugire na kugiria he kaundu ingeuga no akendige kana riu ri ugikwirwo ni ng'ombe 3 4 ri ukota icigire insurance ni uguthina iyo ni milioni ni yathi uguo acoke muingi onaguo rauga ino ndiguthikwo ni tukuria na nginya ni marenda na nginya ni makenda gukuhura we mwene ng'ombe wa mera ni gukuya ukerwo ehera na wauge thikwo yathikwo magoko tuko magathikuria hatuthi gatheti ya The Standard rogue regime iratwira reke uri handikitwo reiga ira andu ethi ni marathire street citu kana meke barabara citu cia Nairobi makiririkana meng'ang'etie uria aruna ao moragirwo hindi ya kana they were gunned down ni kurathwo marathirwo hindi ya ngahiha o taici kana mirurungano yari kuo mwaka muthiru na handu ha guthikiririo maracamanirie na waya razor wire armored trucks gari cia jeshi cia biraro kana cia gari cia kuhurana na kinai na macoka marona kindu kiretwo the cold grip of repression ati niko igiririo marahigiririo kwaria macoka watikatire kuringana gatheti ino ati bunge iria ni nyumba ya iciriro kana nyumba ya muingi irahingiririo
andu matigathie kuo na maraingatwo na kuonania ati thirikari ndina bata nao nĩ ta kweherera muingi uria guo nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Ceceni imwe cia mohoro nacio irakirio muingi kana anake acio matinakua ngoro no marathire na mbere ona kwina tear gas na kwina guoko kuritũ gwa thirikari. Page 2 na page 3 nĩ mbica icio cia maandamano ma muthenya wa ira. Niĩ ndona maũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, bũrũri kũnunga ndogo, bũrũri maithori, bũrũri kĩeha, kuma Thika Road gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa, gũthiĩ Kajiado Gĩtengera, gũthiĩ Nairobi gatagatĩ, Eldoret guothe. No na Eldoret ũrĩa gũkũra nyana kĩrarĩ na mĩũthĩ ya kũgitĩra indo ciao koguo gũtinathũkio kĩndũ onakĩ. Maraugire gũkũ gũtigũthũkio onakĩ. Mararĩ na mĩũthĩ. Ndĩrona rore page 5 page 3 wone mbica andũ maingĩrĩte ngari ya thigari jeshi andũ aya gũcuhĩrĩra rori, macuhĩrĩre ngari ya anake gũcuhĩrĩra rori ya borithi matiramoragia. Aya matinamoria nĩ kũmwena kũrare thĩna ũrokire mũndũ ageria kũingĩra taũni. Nĩ wona Thika Road kĩrĩndĩ, nona kĩrĩndĩ kĩrarĩ Thika Road. Kĩrĩndĩ kĩnene mũno, makiri ma andũ mararĩ barabara-inĩ ĩyo. Thigari ya Thika Road na thaicio na ũgĩũka nĩ ũke wĩmenyereire tondũ nginya kĩrĩa ĩrĩa twĩtaga ngiriro nĩ igwĩte imwe nĩ igwĩte bara na kwĩna mahiga maingĩ mũno barabara, koguo ũgĩũka Nairobi ndũgateng'ere, ũke kahora ũkona jamu, by the way ũkona jamu ĩtahana to mahiga mamwe matirĩ mareherio rĩu mekweherio no tarora mũndũ no kweheria mahiga macio. Ũyũ nĩ madam kana nĩ tarora mbica ya page 2 harĩa igũrũ biũ. Ũyũ nĩ madam, wĩna nyahunyu ũyũ ũracamũra ũrĩa cio ti madam ũcio nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo hana tarĩ madam cio nĩ mũndũrũme. Thigari atumia matirũaga by the way. Nĩ ũrona mũthigari mũtumia akĩrũa? Ndiĩ ndona anga maandamano matũmagwo arũme kana matũmagwo thigari atumia kaandamana nje atumia na mũndũrũme ndũngĩhutia mũtumia. Ũngĩhutia mũtumia nĩguo ngĩona. Niĩ ndona by the way nĩkĩo thigari atumia matirĩ kĩrĩa, matirĩ maũndũ maingĩ ta maya atĩ makũragana mabunjo. Ndonete ũguo? Ndiĩ mũtumia nĩ arĩ tha. Mũtumia nĩ arĩ tha. Nita kĩrĩ ndaigua mũthigari mũtumia akĩrwo nĩ aroraganire. Ũrĩ waigua? Aca. Niĩ ndiĩ ndaigua mũthigari mũtumia atĩ nĩ oragana yatihia mũndũ. Implication yake kethe kĩrarĩ kũrĩa haha Central dinona mũthigari mũtumia. Kũrĩa thigari atumia kũ. No niĩ ndũkaigua mũthigari kana tũkĩmahe kĩrĩa unene hanini tuone ũrĩa mangĩtwarithia na mbere. To mũthigari mũtumia ndũkaigua agwetanĩtio na iũndũ. Nĩ ona ndiĩ ndamona maandamano-inĩ. Ndona mũndũ wandĩkĩte gĩkĩbaũ atĩrĩrĩ arera thũngũ magũre Kenya na maheo Tanzania bure. Page 4. Page 4. Nona mũndũ buy Kenya and get Tanzania free. Na thũngũ nĩ mũrenderio Kenya by the way. Tondũ agĩkĩenderia ũũ Kenya no arenda kwendia Kenya. Haya page 6 rĩ harĩa kĩanda rĩ hena mũandamana jio morauga atĩrĩrĩ most of us handĩke na rangi mũtune mareka maandamano most of us are graduates but we can't have jobs as the Kenya Kwanza administration has decided it will dish out the opportunities to their cronies. Atĩ ithuĩ tũrĩ andũ athomu na tũtingĩona wĩra thirikari-inĩ no tondũ thirikari nĩ ĩheaga andũ arĩa yũĩ wĩra. Those of us who demanded accountability have ended up being killed. So it's better we die by the bullet demanding our rights. Koguo kaba tũkue kĩrĩ tũrathwo tũkĩcaria kĩhoto gitu. Ndeke ngũrie Njoroge na ndũkangirĩre. Ndigũkira. Maandamano mararĩ make. Niĩ ndĩreciria mararirikanaga rĩrĩ mararĩ ma kũririkana aruna ao 60 arĩa makuire na kana makĩria ma 60 arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũngano oteno hĩndĩ yarĩ ya gũtetia finance bill mwaka ũcio ũrathirire. That's what I understand. Nĩ ndio ũndũ ũngĩ. Rogama page 11 tondũ he mũndũ wetagwo Jaji Maraga nĩ aritaire arĩ Chief Justice David Maraga. Nĩ ararũgama gĩtĩ gĩa president ũũ nĩ aiguĩte nĩ atangathĩte. So it's good to say koguo nĩ ũngĩramwĩta presidential candidate. Acha he has already tutikimwita candidate. Oh, he's an aspirant. Atuĩka hĩndĩ ya ABC akahĩtũkio na ABC nĩguo atuĩka candidate. Mũndũ gako ballot nĩ candidate. Aspirant nĩ mũndũ othe ũrerirĩria. Reke tuge mwĩrirĩria wa gĩtĩ gĩa president kana mũnyoteri wa gĩtĩ gĩa president. Thank you for correcting me and I stand guided. Yes. Karibu sana my brother. Rĩu ira nĩ arakiumĩrire maandamano-inĩ nĩwe mũrona haha na Gen Z. Koguo na tũtikuga mwĩrirĩria tũkuga mũmereria wa gĩtĩ gĩa
mundu ramereria mata gite gya president ogwetwo David Maraga uria wari chief justice ira arari maandamano-ini na neranyure tear gas nyamekunda utajira atiriri no kiuria gioka meciria-ini makwa ni wega kwiyuria kari ki andu amakorwo chief justice moima matuikaga tari activist ugirora ona uria wari ku mbere yake witagwo Mutunga no ona kene athia maundu-ini maya ndarari nginya Tanzania riu na yake uyu niki na wari chief justice woima ari ugatuika tawat hana activist kaige ona ngejuria atiriri Kamau niki gitumaga ahuria mubira marike macokaga matuika coach iyo ni tofauti neno tondu riri iyo ni tofauti neno ruri ni marenda kuonia aria megitini matirata guthondeka mawatho mega haya we rira wari giti-ini kiu ri tondu chief justice ni mundu munene ni mutongoria wa ruhonge rugima rwa thirikari tiguo tondu thirikari ni ya honge ithatu magoti bunge na rwa wathani rwa president we wari mutongoria wa ruhonge rugima rwa thirikari niguo watungata mayakera watungata wa retire wacoka watuika tari activist niguo ndiroria atiri hindiria Maraga ari kuo ni kwari na maandamano ma Raila Odinga ma ODM hindiria Mutunga ari kuo bado no kwari na maandamano no aririkane guturite gutiri kwaga maandamano especially ma thutha wa githurano nikada kwira atiriri mundu arikia mundu ehera ngwenda kuminia atiriri tondu mundu no anyite uri itanauga ngwenda kwira atiriri hindiria mwiroreri niwe wonaga tarahura mubira ta ngimenya mubira yega ukira uri urahura taru nona ithu turerorera no tuhote kuona mahitia ma aria me utongoria-ini makiria gukira aria meho Maraga ri araumirite gucakaya na family kana kwiyaka ki ni undu wa 2027 kindi gucokia no ndikiuria ndori ndaiga atiriri ni kiuria kinoritu no kindi gucokia tondu igukorwo i opinionated no ri gucokia ri egucokia as an opinion no ikorwo itari factual igucokio ni ona kiria ungiuria mundu ikorwo ni opinion yake uretia na everyone has an opinion rugama page 22 twaria ndeto ingi Njoroge na wena thia yae asa ni guthiria thingirораgira uria kwandikitwo tondu page 15 bururi mugima niwe wiroreire ha andu milioni 12 niwe metereire ukinye page 20 ni ukenda wambe rugame hanini page 16 igua reke kama ngukararia hanini ni sawa ni gararia piu kuria othe ukuhota tamakai ira kuria Nyanza ri na Western ri kurakirite ki tamai me mutungi kugutirare ginya an easy calm ginya ukona tikindu mamenyerete one kurakona maandamano ri ikaundu manamenye matimenyerete yo tutimenyerete na bica cia mbere cia maandamano ciumaga guku Nyanza na Western tari no ni Migori town kurakirite ki nona mundu akiria uria kwakirite ati no anake ri maragetie oke mwakira acokora horio watara Migori hindi wengere kwari na githii kuku kurakirite ki taigwe there was relative calm in Kisumu, Migori, Vihiga and Siaya youth ya kou na niwe kou nekuo gitwe kia maandamano kou gutirare ira thi page 22 Njoroge twarinde toinge ndeto bururi ndu wina maundu maingi uyu bururi no wa maundu maingi uyu ni bururi mwega wa Ngai riu ni muonaga kuria kwa Parastato ni kambuni cia thirikari ni honge cia thirikari mawira kumaheanagwo giciaca wakorwo murata wa ng'ania ri na ni muwaine ri ni ugutumwo tuike wa bodi uri kurahitukirio watho president ndari caguraga andu ria kiraga Kenya Gazette akaiga ni ndathura Kiki Wapu gutuika director wa kambuni fulani ndathura Nionate ndathura Pere wa Gakai gutire uhoro ucio ni ureheririo andu acio mari caguragwo competitively gutire the president will no longer have the luxury of appointing political allies to plum board positions in state corporations. Uria tene urakiraga ugo kaigwa mundu ni ahotwo githurano kana mundu ni girlfriend ya ng'ania kana ni boyfriend ya ng'ania agathia kaheo wira gwa thirikari kambuni cia Parastato president arikona na hinyo cio ni kwehererio hinyo cio wa kuheaga andu wira tondu ni allies sokoho hanini the bill
The bill. Kana watho ucio, Yeah. kana mutaratara ucio rehetwo bengi, ti bengi rehetwo bunge. Na no ni kwenja kwariririo na Kenya ni gwenda murumirire watho uyu muno nigetha mutigire ni wahitukio. The bill also disqualifies people with conflicted interest, such as affiliations to a state entity, as well as interest in organizations that work with such an entity, from holding a board position in the same entity. Kiu ni kiaritwa. Kuratika atirire ngo kama uni uri na interest ka taruge korwo ringi urutaga wira ni uri bengi yaku ri ugukiheo wira urugamire central bank atia. Ndio anyita conflicted interest. Ni ndona mundu uria mwerekeire. Ni ndona uria mwerekeire. Kama ndogetieka ndona no ngorerio yo ndogikorwo niwe chairman wa Dairy ya Kamau Dairies no korwo urenda gutieka mundu wa Kenya Dairy Board ndona no ngorerio ndona no murenda kuhura eta conflict of interest ni kogo ni no nyenda watho ucio hitukio ati mundu mu Kenya no athurwo no aheo wira wa thirikari ni tondu wa githomo giake na merit ti tondu ni oi mundu na ti tondu ati etakwatia political cronies and allies. Njoroge ugithurwo kundu ngiroga muthurwo ri. Andu aria baraguteithagia ka campaign ndungenda kumateithia. Ndungenda makiona towira. Ndui ni gakoge gathina tondu riri. Andu kwenda makuheaga mbia ugika campaign nigetha waingira ri ukamahe tender. Ona America kirigwa guthia. Yo ndimenyaga ngihota kunavigate atia waingira gitini. Yes, ona America Elon Musk githateithia Trump muno. Na maracoka mareta na mirura. Ona kiri arenda gadana heyo. Gwiciria ni ta Elon Musk acuthitie atiri na nokorwo ni muhuti horo wa ma. Nokorwo acuthitie ona daikara he president ri. Gari cia cia thirikari gokoci cia etagwa EV. Electric vehicles. Aheo tendeo. We gutithia gogu. Kai mundu asupportagwo niki? Taru ugeja tha ici ni ukuruga magite kundu go support ri. Ti atene go support toho. Ne waingira ri ukadirikana. Kare tha ici Njoroge go support na bia cia kwa na mathaa makwa na mahinda makwa uthuro coke ujikie nja. Hapana. Ni wathuro uririkane wira uria twaruta. Yes. Taru utuge ni warugamako nitakuongerugama. Ndi kwenda siasa. Like tuwe for example utuge urugame governor wa togi kirugamire gitu Kiambu. Tuge taru urugame uthurwo. Governor wa Kiambu. Ingekoragwo hau. Dige koima hau. Yana mutingira kandikie tamu niko ngia. Tondu nditiketie riri. Nditiketie ati njetikanĩtie na the rule of law. Na nikitangenda kuruta wira kuu. Tondu warumirira watho ni ugukorwo na thina muingi muno. Waga kurumirira ni baba njuru. You are damned if you do, yes. Damned if you don't. Good. Igari athaigire ni gwita mundu gwitwo riri. Ni gwita mundu gwitwo Geshwa wa Ndagitari. Tore maundu megi uhoro wa ugima mwega wa mwiri. Nawe ucoke wa betwire uria kuratindire ira. Tugukorwo na Kimani wa Mwangi ni muthathauri wa maundu moteti na mutaramu wa wathani tukiurania bururi witu ri. Weha na turorete ku. Ndugathi haraihu mwiroreri ni turacokereria twena Kimani wa Mwangi. Niguo